Mũini Triza Zebed ũrĩa wĩ ngumo mũno kũgerera rwĩmbo rwake rwa thĩna nĩ umagwo nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa aumbũrĩte ndeto ya kĩeha na gũkorwo akĩhoya arũmĩrĩri na mafans ake makorwo makĩmũririkana mahoya-inĩ. Triza Zebed akiumbũra she sadly unwell, ndeto arakorirwo akĩrekereria through her social media page on Facebook, kũrĩa akũmithĩtie ndwari ĩno na njĩra nene mũno, oho akĩrekereria mbica yake e thibitarĩ akĩonania ma she sadly unwell. Na Triza Zebed's message ĩrarĩ ĩno akiuga shaitani endaga kũ make sure nĩ arakaria ngoro citũ no nĩ mũhote biũ nĩ Jehova, kindly pray for me my friends. Na aracoka kũrekereria mbica ĩno, as you can see Triza Zebed unwell, ona nginya on her arm she has a syringe na akĩonekana to be as though she is in hospital. Na mafans ake na mashabiki marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno wishing her quick recovery, ona nginya fellow artist onao makĩnyitanĩra na Triza Zebed na gũkorwo makĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Na thutha ũcio shortly afterwards Triza Zebed arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩashua arũmĩrĩri ake atĩ she is well, she's okay now, na akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno for their prayers and their concern. Triza Zebed akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga nani kama Yesu hakuna, asanteni sana mafans wangu kwa kuniombea, sasa niko poa kabisa, God bless you all. Triza Zebed I confirm atĩ she is well now thutha wa gũkorwo akĩnyitwo nĩ ndwari, na nĩacokeirie mafans ake ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo makĩmũririkana mahoya-inĩ na kũmũnyitĩrĩra when she was unwell. Na onao thutha ũcio no maracokire kwĩyumĩria in large numbers, onao magĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo akĩhonia Triza Zebed, oho magĩkũngũĩra the good news atĩ she is now well. Gladys akiuga amen amen, Felicitas akauga glory be to God, Kenyan Mouthpiece akauga hakuna kama Yesu, Esther Adasa God is great, onake Ephantas Wanjao amen, Naomi Mso glory be to God. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.